Akũrũ aya arĩa makĩrĩtie mĩaka 70 maikarĩte na mugĩre wa wetereri thutha wa thirikari kwamba kũrũgamia mĩhang'o ĩno ĩkĩnyorotha njĩra cia mĩheanĩre o hamwe na gũthondeka marĩtwa ma arĩa mabatiĩ kũgunĩka nĩ kĩgĩna gĩkĩ. Hamwe na ũguo, amwe ao nĩ mamũkĩrĩte ndũmĩrĩri ya kũmamenyithia atĩ mbeca ciao nĩ nyumu na ũguo makorio mekinyie bengi-inĩ iria o mũndũ eyandĩkithĩtie nĩguo kwamũkĩra mũkahũra wao. Mbeca ici tũheagĩrwo shirikisho. Twathiĩ shirikisho twerwo tũke gũkũ commercial. Hmm? Cia andũ akũrũ. Twerwo tũke gũkũ commercial. Rĩu gũkũ maũndũ nĩ slow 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 kuma kĩroko rĩu makinyĩte 70 na nĩ ũrona andũ aya me haha ona angĩ nĩ mathiĩte. Nĩ kwĩrwo twĩrĩ tũke tuoe. Tuoka twerwo tũkerwo atĩ ndĩnjikie thimũ-inĩ na thimũ-inĩ gũtirĩ kĩndũ. Ĩĩ niĩ haha njũkire thaa 2 hakwa. Niĩ mwene njũkire haha thaa 2 na nginya rĩu ndĩ o haha njikaire thĩ. No thengia ya gwĩkinyia bengi-inĩ ici, akũrũ aya maracakaya gwĩkururia kwa mĩtaratara ĩrĩa ĩrahũthĩrwo, makiuga nĩ ĩramahinyĩrĩria mũno makĩria kuona atĩ aingĩ ao marathiĩ ng'endo ndaya iria irĩ na ngarama nene kũrĩha tigiti wa gũthiĩ na gũcoka. Nĩ twarĩte raini bado na ndaingĩra thĩinĩ kanyamũ gakwa gaikio kũu nderwo hatirĩ message, ndorio kana nĩ ndĩ thimũ, ndauga nĩ ndĩ. Nderwo mbeca ikĩrĩ thimũ-inĩ ndore message, ndamera hatirĩ onao moe marore, marora manjĩra nĩ ĩgũikio njeterere hau nja. Ndakiuma nja ndikĩrĩ ndĩrona message nginya thaa ici. Hũthĩrĩte ciringi 400 ĩĩ na ndirĩ ndĩrainũka ĩĩ na ndirĩ ndĩrarĩa ĩĩ. Niĩ nyumire mũciĩ thinacara na nginya thaa ici ndirĩ ndĩrarĩa. Ndathiĩ ndaragwo mbeca ciaga, ndakomba tigiti kũu kũrĩ andũ arĩa mekũheagwo mbia cia irio. Ndoka gwa Kũng'ũ, ndoka gwa Kũng'ũ rĩ, gwatuĩka ningĩ gũtirĩ. Nderwo thiĩ Nyahururu, Nyahururu nĩ niĩ ũyũ, ndakomba mbia hau thoko-inĩ he mũtumia ũngĩ, ciringi 200 ndoka gũkũ na ndirĩ ndĩrarĩa ona kĩndũ. Oho no maracakaya mathĩna matiganĩte marĩa maugĩte macũngĩrĩirio nĩ itua rĩa thirikari rĩa mũingĩ gũikara mũciĩ kũrũmĩrĩra gũtuthũka kwa mũrimũ wa homa ya COVID-19, makiuga maroraga ciana ciao igũrũ iria ciĩ mataũni-inĩ no kũrũmĩrĩra mawatho marĩa thirikari ĩtacũkĩtie magacũngĩrĩra aingĩ ao kũũrwo nĩ mawĩra mao na ũguo makanyihĩrwo nĩ ũteithio ũrĩa maheaga aciari ao. Rĩu maũndũ maya ma mũrimũ ũyũ wa corona, andũ acio mahingĩrĩirio kũrĩa marĩ matingĩũka gũtũrehera ũteithio. Nao piũ ona mwaria nao maraigua oro nao mena thĩna tondũ angorwo nĩ wĩra ũrĩa marutaga nĩ marũgamirio, onake ndarĩ na njĩra ya kuona mbeca. Rĩu ithuĩ rĩ, twetagĩrĩra mbeca icio cia akũrũ ciũke, ciakĩaga gũka rĩ, tũgakĩũmĩra tũgagĩikara o kũu mũciĩ, kĩrĩa kĩoneka okorwo nĩ ngwacĩ, okorwo nĩ kamũtu kau twathĩa tũkarĩa. Rĩu marendekithia atĩ thirikari ĩgarũrĩre mũheanĩre wa mbeca ici na mũgarũ na ũguo matũmĩrwo thimũ-inĩ nĩguo kũmahũthĩria ng'endo iria marathiĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia.